Ukiri wa itura riri mathaine mahwa-ine ni undu uria ukoretwo ukiiga ikaria guku ikurungundia na guaya kuona ati utuku wa ingira makoragwo makihithukirwo ni nyamwaro hamwe na ekinae. Uu ni kumana na wagi wa thitima matura-ine maya na kuria maugite ati ona thengia wa kwirwo tabarira ya thitima kwa ihinda ria makiria ma miaka 15 gutiri undu ukoretwo ukihinga. Thitima kuma riria thi yombiro guku mwena kianda kia Ngurumo gutire kwage thitima twanagire kwari na ateti aingi horo wa thitima no itire cioneka guku na hanini guku ni ta migingo ta kundu kwariganire no kura ndu mathuranaga no matire mona thitima. Maugite ati makoretwo nduma-ine kwa miaka miingi na ona thengia gukaira honge irumboyanagia na maundu megie thitima gutiri undu ukoretwo ukihanika makiuga ati matura mane matiganeirio hari tabarira cia thirikari cia uthii wa na mbere. Ithue ni tuthinite biu tondu tuturaga gwoke tumuriragira ndonekaga o kuria twathie twamuria tukaheo namba ya thimu twahura nda twaragiria agatwira tukero ni mundu ungi tweterere tutuje twetereire miaka ni miaka yake ya 10 irathira o akiuga thitima ni ararehe netire oka. Marauga ati makoretwo nduma-ine kwa miaka miingi na ona thengia gukaira honge irumboyanagia na maundu megie thitima gutiri undu ukoretwo ukihanika makiuga ati matura mane matiganeirio hari tabarira cia uthii wa na mbere cia thirikari nene na kuona ati riu monagira thitima tauni-ine ya Kamoro ni undu uria maigaga na gucakaya kuona ati nginyagia ikaria kaunti iria mariganitie ya Nyeri mwena wa Mukuru-ine ni matambeirio thitima indi mwena wa Wajir ni utiganeirio utheri. Riu muthenya ungi nguira araire hakwa nja na uguo iragwa ati netigagira thitima netigira barubu icio ikuo cia sora na nginya na sora yo rimwe nirakinya handu ikahora riu ukarigo ungicemania nayo ungika atia nie no tuge tuteithiririo na njira nene o uria kwahoteka. Marauga ati uguri wa maguta ma gwakia tawa ni undu uramaigana ngarama nene makiria mahinda-ine maya bei ya mwekoretwo yongereirwo ni thirikari. Nginya ciana guku itithomaga tandu tuhuthagira tugwatira na ngwatira icio ringi mundu ndiaga nginya mbeca cia kugura maguta ma tawa riu mwana agathie cukuru nginya ona atathomete. Andu-ine ha Inooro TV kuma ikurungundia kaunti-ine ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku.